Matongoretio nĩ President William Ruto thabarĩ-inĩ ya mũthia ya kũhurũkia Raila Odinga. Atongoria matiganĩte nĩ maganĩte ũrĩa mararĩ hakuhĩ na Raila, o mũndũ akĩgeria kuonania ũriku wa thiriti yake na Raila Odinga. President Ruto aririkanĩte Odinga wa mbere ta mũrata wake wa hakuhĩ na augĩte atĩ ndũgũ yao nĩ ya mĩaka mĩingĩ o kwambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa acagũrirwo ta mũmbunge wa Eldoret ya rũgongo mĩaka 28 mĩhĩtũku. Mimi na huyu kiongozi wetu Raila Amolo Odinga nilijuana na yeye wakati nilichaguliwa kama mbunge wa Eldoret North in 1997. I came to meet him in parliament. President Ruto nĩ atarĩirie thabarĩ yake ya ũteti na Raila Odinga akiuga thutha wa gũcemania ndũgũ yathire ĩkĩmataga nginya harĩa mathugundire kĩama kĩa ODM. Baadaye tukawa na urafiki na ushirikiano mpaka tukatengeneza ile ilikuwa inaitwa cooperation siku hizo, mpaka Raila akakuwa Secretary General wa KANU. Baadaye nikaungana na yeye wakati tulikuwa na mambo ya katiba ya taifa letu la Kenya. Tukashirikiana katika kutafuta katiba mpya ya Kenya. Mimi nikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya katiba baada yake. Na mambo yakaenda mpaka tukaunda chama cha ODM. Ruto atarĩirie atĩ thabarĩ yao yũkĩte ĩmatĩte matĩna-inĩ ngũrani ngũrani ma mũtũrĩre. Nĩathiĩte na mbere gũtũgĩria ũhoti wake gũkorwo arĩ ngũthi ya ũteti na makĩria ma ũguo harĩ arutwo amwe aingĩ ake, ũmwe wao arĩ President William Ruto. Raila Odinga was not just an engineer, he was a political engineer. And I can say here, among his many students in the class of political engineering was yours truly, William Ruto. Munene wa maminista Musalia Mudavadi onake agĩcakaya gũtigwo nĩ mũndũ agwetete ta mũtongoria na mũrata. Agĩtarĩria Mudavadi atarĩria atĩ Raila ararĩ o ta mũndũ maciaranĩirwo, akĩmũgana ta mũndũ ũrĩ ũcamba wa gũtongoria, mũndũ ũtagũagũaga ũndũ-inĩ ũrĩa athugunda, amu matua make makoragwo marĩ marũmu. If you wanted to know where your political fortunes were, wait until you listen to him narrating soccer on a political podium. Then you would know whether your goose is cooked or you have a chance. Speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula onake nĩathing'ĩrĩirie na akarũmĩrĩria mũrũgamo wa Raila Odinga ũrĩa atũire arũgamĩte naguo wa kũnyitithania bũrũri na kũiga thayũ hĩndĩ ciothe na makĩria ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩhĩte mũno. Vile muliketi na mheshimiwa baba mukasema Kenya ni kubwa kuliko mtu binafsi, hapo ndiyo shikilia, na sisi tutashikilia hapo, tushike nchi yetu tuende mbele. Tusilete siasa ya furugu ya kikabila ya kugawanya wananchi. Speaker wa bunge ya Senate nĩ acakaire gũtigwo nĩ mũndũ ũrĩa ũmũrerete kĩũteti, akiuga ũrĩa arũgamire nake hĩndĩ ĩrĩa aingĩraga ũteti-inĩ. Kingi agathiĩ na mbere na kuuga atĩ Raila nĩ baba wa kĩũteti harĩ we. Baba aniliweka kwa bega lake na kunizungusha Magarini mzima. Before my people believed in me, he believed in me. Kwa bahati mbaya hatukufaulu. Disemba ilipofika mwaka huo huo, nikamwambia baba, sitamani tena mambo ya siasa. But baba told me, don't give up. Go back to Magarini. Na akaja akasimama na mimi na nikashinda. Senator wa Narok Ledama Olekina onake nĩarũmĩrĩirie na kũririkana Raila Odinga na akauga atĩ matikũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Raila aratigĩte amathomithia ma gĩsiasa. Nake Millie Odhiambo nĩaugĩte atĩ atongoria arĩa matũire marũgamĩte na Raila Odinga matikariganĩrwo na megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra makinya make. Before Baba went, he showed us the way. He brought us to the broad-based government. And I want to tell you, that is where we are. And Mr. President, I want to assure you that, you know, we always say that Baba is right. Baba was right when he was alive, and Baba is still right when he's lying and when he's in heaven. For those who stood with Baba, we shall never forget. O mũndũ akĩgweta itemi rĩa Raila harĩ thabarĩ yake ya kĩũteti, othe nĩmetĩkanĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũraithĩranĩtie ũteti ta Raila Odinga, na matigĩtwo matarĩ na mũrori na thengia wa gũcakaya gĩkuũ kĩa Raila, mena ũritũ ngoro wa gũtigwo ona makĩria nĩ ithe wao wa kĩũteti ũrĩa ũrahuhagia mĩhũmũ ya muoyo kũrĩ ũteti wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.